Kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura matũra matiganĩte bũrũri-inĩ, aikari a matũra ma Nyora, Kabuto, Angugo mwena wa Nyatike kaunti-inĩ ya Migori maraikara na wagagu kuona mũiyũro ũgũithĩte cioro magatigwo matarĩ na gwa gwĩteithĩria. Maji kila wakati na tuharibia choo. Watoto hata wawezi kuenda kwa choo, lazima wachukue jembe waende walime, unalima, ukirudi unapata maji imeenda nayo. Sasa tuko na shida ya choo. Aikari aya maugĩte wagi wa cioro ũcũngĩrĩirie gũtuthuka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko amu mbura rĩrĩa yaringana maĩ maya maratukana na gĩko gĩa cioro. During this time there are a lot of diseases that attacked us, especially cholera and typhoid. Magonjwa hii iko juu kila wakati napeleka watoto tumbo mara nini wanaara. Sasa I think ni hiyo choo ndio inaleta shida. Aikari aya maboete thirikari imatwarire cioro cia kũthamio kuona ũrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura noguo mathiĩte na mbere na gũkũrĩrwo maitho nĩ mogwati. They used to make non-permanent toilets because of the nature of the area. The area get flooded twice in a year from April to May, so that the sanitation, all the toilets get washed by the flood and they all flow towards the lake. Thabari ndaibu iria aikari aya matumaga kuthie kwetha ũrigiti morĩte thirikari ya kaunti kũmaretera thibitarĩ bakuhĩ nao kuona rĩu ng'endo ici irathiĩ ikĩritũhaga kumana na mũiyũro. Sasa tunaomba tu governor atuletee hospitali karibu. Hizo vitu zikifanyika madaktari tunawapata karibu. Jua huwezi tembelea kwa maji tena mpaka Luanda huko ukienda kutafuta matibabu. Sasa ikiwa hapa karibu itatusaidia. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩrabinyĩrĩria arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa gũkoragwo na mĩarabo ũndũ ũmwe na matuĩka makorwo no menyereri makĩria. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.